rangi na burashi nimo matharaita maria Paul Mwai ethaite namo kihinda-ini giki amuno ndagika o yothe akorwo akihurirwo thimu guthie gucora micoro ya kunyita ugeni mambura ma thiguku ya Kirithimathi. Mwai uria uthiururukaga agicora micoro ino na arunake arauga ambite gutirika mawira maria mangi akoragwo akiruta ambe arogote ici cia kimera giki gitanathira. Na njoraga matuka signboards ke farafara signboard cia farafara December ire gukinya kahua ni keruhaga tondu ni ithuĩ tucoraga ici gucigemia guo andu ni mahotaga kuona kindu gia thiguku na gia kurihira ciana thukuru. Na kuona imera cia mathiguku ni cionekete guthiteanirio kahora ni a Kenya, Mwai augite aria mathiete na mbere na unduire wa gukungwira mambura maya ari ni hamwe na ene mikawa, mabegi undu umwe na matuka mendaga micoro ino ni undu wa itumi itiganite. Ona andu ingi nuonaga magiuka kuhururwo nginya mbica hau, uguo ni kuuga ni makenagio ni decorations icio tondu cimonagia ni kimusimu kiu kia mambura. On the other hand, ene matuka onao ni matiekaga chance iyo nigetha makenie customer ciao, uguo in the process andu othe makafaidika. Tari gucora mbica teno iri handu gucoraga haha uguo aingi nembenda kuona uria mureka, yani makenda kuona muno uria ureka uracora mbica iyo tondu monaga tari kiama. Ni wira maugite utumite mahote kuriunga kona itiganite cia bururi na to uguo tu makahota gutindika miturire yao na gikiro kinene. Ikihotithia guthomithia ciana, waka kanyumba, weka tumaundu mbalimbali Meru, Naroko, Kajiado na kuu miena yothe, ona Nairobi, Kirinyaga na kuingi we na Nyandarua, almost everywhere in Kenya. Gukiri uguo ni moritie mundu wothe uri na kio giocori kumenya mahinda ma ukirutithia wira amwe ono yo njira iria mangihota kwiguna na tarandeo. Handu-ini ha Inooro TV kuma tauni-ini ya Nyeri, njita Kamau wa Mwangi.